Kuratuika ati muiritu uyu wa kuru wa miaka 21 arahithukirwo agithie gucerera tatawe mwena wa Orokarau ari itina inini gukinya mucii ni andu matoikaine aria kuratuika maramunyitire kia hinya na thutha kumuthecanga na tuhiu ituraini ria Huruma. Kurerikana thutha wa kumugera ngerewe no ekinaĩ acio maramukururirie manyeki-ini kuria akorirwo erigitwo no ahonokio na kuguthukio thibitari-ini ni andu a wendi mwega. Nituhuriirwo thimu rucini na toro hena mutumia utemangitwo agaikio na ha mahuti-ini na nituhotire guka na nie njukire na ndekinyia ho na ndakora mutumia ucio uria mutemange uria ahuritwo na ndaima nguo ona emwe na indo cia kiro no igatarurangwo ndiganie njukire ndona mutumia no kwirorera arerorerwo gutire mundu uraria cia thibitari ndera atumia mauge mbu o ni muoyo urathira na rĩrĩa atumia maugire mbu noguo oirwo atwarwo thibitari. Turoria ni turenda gukona security ya kuigana thigari ni tiga guthie patrol thaa igĩrĩ kila mundu ni arorora ona ni ndathi kugura nyeni ni gukorwo na patrol ya mathaa maria ma kulinda mwananchi wa kawaida na gucoke kugĩa na Land Cruiser 2 kana 3. And it's so unfortunate ati mwana ni mundu very selfless. Muiritu ucio ona amakite no ari nginya kuga mbu ona haha hari athiururukirio ni andu aingi na njoke ndihoe society buyo waigua enda kumenya niki kirathie na mbere hau kwaya gukorwo no uhonokie muoyo. Ni ngero imenereirio na njira nene ni mumbunge wa Nyandarua Faith Gitau hamwe na gikundi kia atumia kuma mwena uyu na aria marateta ni kwihiriria kwa ngero ta ici. Oho no matafanĩtie mũrũrũngano magĩtetia wagi wa matawa rĩu makĩenda thirikari ya Nyandarua kumathondekera nĩguo kunyihia ngero ici. Nyandarua ni twikite hotspot ya maundu ma femicide na GBV na ni turabatara kumuvwo na ihenya muno na ni tukwenda turorerwo mathaa maria ciana ithiaga cukuru tondu ira ni kurari na case ya muiritu wa form 3 wa Weru Secondary arathecirwo na kahiu rucini agithi cukuru. Ni turambure muthirikari tondu wa riri constitution cia Karau ni nene muno na ina ngari imwe ngari iyo niyo yuma Pasenga ngari iyo coke kwiro mundu ni oraganirwo ruri egathie ngari iyo egathie Kaimbaga na Land Cruiser ni imwe kindu kire nani ngihoya gavana witu utwikirire ndawa thibitari iria na matawa mekirwo haha nigetha utheri koko kuma na utheri munene ri mutumia ucio ndangegerirwo ngerewe yo andu ni mangikuonete yabe support thirikari to ya guku na Land Cruiser icio na thigari icio ithiaga na ngari icio ri mongerero tondu ni twimekuo matereba gutigatuike dereba ni umwe arahiuranirio ta mubira nigetha kindu giake kahandu ri hagakona mundu roka na ihenya. Ndiribota Inooro TV kuma tauni ya Orokarau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.